karibuni sana thini wa Pacific Waves Radio and Television in USA mwenoyo wa Washington. Nikwenda kumwira thank you muno ni undu wa andu aria makoretwo makiuria kari kutwathire kari atia gwekikire tutirigite guka nigetha tuigue horo wa ndeto cia kuruka na icuri ona maundu maya mothe maria tukoretwo tukeria no nikwenda kuga ati tutiri kutwathiite ni uri andu mamba ku retrieve ginya bara mundu nerwaga bara oro rimwe bruta kirimu ne hendekaga ringi ugakinya handu ukamba gutiga kuhura na bara ugathii ukarora kana kundu uratihitio ugathii ukarora kana handu kuguthitwo ati mahega. But I want to tell you, in an all situation, God have been faithful and He have been good in our lives. Na nikiugo nituka muthenya ungi nigetha tuke nigetha twaranirie na inyue mundu o mundu nigetha twarie uhoro wa ndeto ici citu cia kurunga na icuri na ningi ona kwaria ndeto cia mucii. Tareke tuba tuigue rwimbo rwa mundu ugwitwo Asiru wa GP Rolia aiga ati isirema cia muturire. Oh my goodness, ne kuri irema igecioka thiini wa muturire-ini witu itumaga maundu maitu makorwo mategwikara wega no irema icio itigiragia tutungatire Ngai. Uga thank you ni undu wa yothe makoretwo mari thiini wa mutambo-ini. Ni ngwenda kuona nginya Rusi Wadahi murata wakwa kuma mwena wa Mucatha kuria mwena wa Banana. Ngai akurathima muno ni undu ona we ndirakuona we thiini wa online na mundu ungi ugwitwo Esther wa maitha my sister. Thank you so much all the way from Kikuyu. Inyuothe Ngai murathime na mwike wega. Muthenya wa umuthi turenda guthie na mbere na ndereti iria twaragia ati what does a man expect from a woman nigetha mahote guikarania na makorwo me kindu kimwe manyitanite na muno makiria. As a woman, how do you want to present yourself to a man? Nigetha atuike encourage nigetha ona muthuri ucio wi waku kana murata ucio wi waku mukorwo mugitwarana ikinya gwikinya mwikindu kimwe. One thing nitwaritie maundu maria mutumia agirirwo kana muthuri agirirwo gwikira mutumia nigetha maundu make mothe mathie ikinya gwikinya na nigetha micii itu yagire na maundu maitu magire. Na riu muthenya wa umuthi tuguthie na mbere na maundu maria twaragia uhoro wigie nake muthuri ri enda kuona ki kuma kwi mutumia nigetha maundu mothe nake aigue pio ona nie ndirarorwo na njira iria yagiriire. Koguo murata wakwa ni ngwenda gukwira ino situation ithuothe is a give and take situation. Nie de muthuri heane kiria mwathani ahete nawe mwe mutumia ohe kiria Ngai akuhete nigetha mucii uyu wanyitana tuhote guthie turi kindu kimwe. Ini horo mwega atia ona wigikeno wandu a nyumba imwe maiguanite na maratwarana hamwe kwa hamwe nigetha matungatire Ngai. Tukigetha tuigue uria tuguthie na mbere Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku iguru ria maundu mothe. Let us kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo ni kimuri gitumurikagira njira o uri urakigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria. Nyitanagira na Kiari wa Prestige o muthenya tabarira-ini ya kwenjera kiugo agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thi igatamburukia kiugo igakienjera we nawe ugataukwo ndutaroi kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. sana ni undu wa kwirwo ati kiugo kia Ngai kimwe tu kiaritio ni muoyo na nditumaga maundu mathie wega. Ni ngwenda guthoma ciugo cia Ngai thiini wa Wafalme kana 2 Kings murango wa 6
na guthoma muhari wa inyanya. Oiga atiriri, the king of Syria was at a war with Israel. He consulted his officers and chose a place set up, and chose a place to set up his camp. But Elisha sent a word to king of Israel, warning him not to go near that place, because the Assyrians were waiting in ambush there. So the king of Israel warned the people who live in that place, and they are on guard. This happens several times. Shiwisho nishudre na sitogolie muthenya wa umuthi na undu wa kuga ati ni hari hindi gwakinyire nigetha Assyria kana thirikari ya Assyria ituike defeated ne thirikari ya Israeli. Ona mari aroi bara muno tondu Assyrians ne mari aroi bara ne matunyana ga matura maige ono ko gatura ka gati ka bururi ka gati ari kanene. They had a very strong army, and with that army ne makinyire hida magishiria uria magethie matunyane itura riria Israeli mari kana mamahore. Biblia ndiugite gitumi gia kiria giatumaga mamahore ni tondu ngoma ni athondekaga bara oroguo ako attack thini wa muturire-ini waku akonine na nikio nyanjirie na rwimbo rwa isirema cia muturire itigiria tutungatire Ngai ni tondu ona riria wi mucii ona riria wi na mucii waku ona riria we uihandite ni kuri bara utamenyaga kuri iraima. Na bara icio maita maingĩ ikoragwo ithugundĩtwo nĩ arata aku kana thũ ciaku. Na mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wona tũrĩ na mĩciĩ itũ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ nĩ bara ikoragwo ithugundĩtwo cia kũrũo. Na he ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ tondũ ndĩroragĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ wa Juma samanagia na ngari cia mĩthemba mĩingĩ ciĩkĩrĩtwo ituhuhĩri na especially kũrĩa gwitũ mwena wa Kenya. Ũgacemania na mũirĩtu wĩikarĩte hau thutha ahorerete mũno aroiga no ũmũthĩ ndingĩrara ndĩ wika. Na ngari gathiĩ ikĩhũraga honi na atumia makegatha. Thengiũ mũno Naomi wa Maina, Ngai akũrathime mwena wa Nakuru. Na igathiĩ ikĩhũraga honi kiugaga pi mũhiki witũ ti wa magendo. Na ciathiĩ ikĩhũraga honi mũtumia wĩharĩrĩirio wega kuma hwaĩ aikarĩte hau thutha na agaikario Mercedes, atumia maraira makĩruga kĩgoi nginya hwaĩ. Ngari icio mũgatũngana nacio andũ acio nĩ akenu. No gatagatĩ-inĩ ka ngari icio nĩ kũrĩ ingĩ maratũngana nacio mũtumia ũrarĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Ũroima thĩinĩ wa kĩhiko no ũyũ nake nĩ kũingĩra araingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Ndĩraga ũyũ ũraima rĩ no ũyũ ũraingĩra rĩ ũyũ nĩkĩ aga ũyũ athiĩ kuona. Tondũ ndĩciragia mũndũ akiuma thĩ wa nja ya kĩhiko akoragwo e mũrakaru, no mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko akoragwo e mũkenu. Now allow me to say this. In all situation, your attitude never determine the way you can go in your marriage. There is no wedding or marriage which is a bed of roses. But you can make it a parish through consulting one another and through respecting one another. Muthamaki ũyũ wa Syria rĩrĩa athugundire kũhũra Isiraeli
wetagwo Elisha na kiagekora muthamaki wa Isiraeli akimuruguriria ndeto ino na akimwira wega reke ngwire niukuhurwo ni Assyrian na maikarĩtana magwetereire nake muthamaki wa Isiraeli akĩra andũ ake ikarai mwe maitho kana stay on guard nĩ tondũ muthamaki wa Assyria nĩ arenda gũtũra no ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ ati ũndũ ũyũ ndwekĩkire rita rĩmwe. It was a continuous thing, and that's why I'm basing it with our topic. Herwebo muigai wa Njoroge ainĩte akoiga atiaga ndikare ũhoro wĩgiĩ ndiũkũnjohera maita maigana kana maita maigana ũngũkuohera na koiga nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ ona kuoha mwana na fĩri mũndũ no endaga gũthomithio ona kuoha mwana ndaipari mũndũ no endaga gũthomithio njoke rĩu harĩa nyuma rĩrĩa mũthamaki ũyũ aheirwo ũhoro nake agĩceta army yake Assyria mageria kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Isiraeli makĩremwo na rĩrĩa maremirwo nĩ kũingĩra completely nĩ maremwo nĩ kũingĩra what happened they retrieved back ona mathiĩ mabanga nake mũndũ ũgwĩtwo Elisha akĩra mũthamaki wa Isiraeli I want to tell you this in your family you need to have Elisha and your Elisha must be God and a Holy Spirit urioreko gaidaga rĩrĩa thũ cia ũhiki waku na rĩrĩa thũ cia mũciĩ waku ciĩharĩirie na ciĩhandĩte nĩgetha ikuattack na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre ona thũ cingĩkorwo cigana atĩa na ndaheana illustration ni hale mũtumia ũrathiĩ ũmũthĩ kĩhiko-inĩ ũroiga ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ na mũthuri wakwa twĩ bega kwa bega tũnyitanĩte mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe na gatagatĩ-inĩ kau nĩ kũrĩ na ngari ingĩ maratũngana na mũtumia ũkuĩte mbĩgĩga nĩ indo itarĩ njohe indo ihana ũguo tondũ arũmirio kĩrĩa rĩrũma aroiga kwa ngome ĩyo niĩ ndingĩenjerwo mbuĩ nĩ kuma aroima nake ũyũ araima kwa ngome ĩno nake ũyũ araingĩra kwa ngome ĩno I don't know in your situation what you are going through. But I want to tell you something. You need to have Elisha nigetha agakontrolera kana agakuhe some of the tricks iria ngoma arahuthira thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nawe ũkahota kũrũgamia mũciĩ waku. Let me tell you, mũciĩ nĩ ũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ. Na tondũ nĩ twarĩkanĩire ona tũkaragia mũno ũhoro wa mĩciĩ ya gũkũ Amerika ndĩkĩtie kwĩrorera na ngona gũkũ atumia nĩo moigaga mũno aingĩ na ndiraiga nĩ ũru atumia kuga tondũ ũngĩgĩkorwo mũthuri nĩ waregire gũikarĩra gĩtĩ kĩa mbere ũkĩenda gũkuĩrwo gĩa thutha ũrekererie ndereba atware ngari amĩtwara mũtaro wĩtĩkĩre mũgwe mũtaro tondũ we nĩwe waikarire thutha na hau ũrĩ thutha hatirĩ steering. Ngenda kuga atĩrĩrĩ ndirenda kuga mũtumia ndangĩhota gũtwarithia tondũ we have able single mothers, but I would like to say this: mũthuri na mũtumia kana mũtumia wĩna mũthuri nĩ expectaga mũthuri ũraheana parental guidance thĩinĩ wa nyũmba no rĩu athuri
aige ndio kana ne heo kwageire kana ne kigwathire kana ne atia gwekire athuri aige ni aria macokire na thutha na magitiga gitikia mbere gia gutwarithiria ngari magikara na thutha we aiga ya ino ne kura bara haya ino ya kugwa. You are not helping. Can you please sit on the seat where you are entitled to sit? Na ndigethera ngiko driver aikare next to you ariwe mutumia waku nigetha haria hathie ta he kugwa na akiagathondeka. Ngenda kuga atiriri andu aya ni mahotanire maita maingi ni undu the council iria ma acceptire ya ndungata ya Ngai yetagwo Eliza. It was the right council. Mishiria acceptaga council ya Mwathani mishio ne koragwo ekegitira kana ekegita kuma kwehuho na diho cia mucukani. The same way they bring and raise up their children together in the right way. What does a man expect from a woman? Nigetha mucie ugikare wina thayu na wina gikeno. Nitwaritie tukoiga mundurume ni afataraga kindu gitagwo kwendwo kana love. Na no tuigite ona muthuri no endaga. No riu mundurume endaga kwendwo in a very different way. Todo mundurume endaga kuonio nowe wiki. Rivaroni mundurume todo warume tuki kwa 100%. Mundurume endaga mutumia muhe 100% of her love. Na assurance ati thiini wa muturire-ini wake hatire mundu ungi uthakaga na territory na mugundo ucio wake wi wothe. That's the assurance mundu akoragwo akienda. Naguo wendo uria munene akoragwo akienda na aki expect from you. Na nikio wonaga ona muthuri na nenjuga maita maige please atumia ona kugiga kinya ihinda mukorwo muri na kaundu muri nako. It's always good for you to sit, discuss, agree, then move. Na tukanetikire ko move before you agree. Todo more move muta agreeate. What you expect is a coercion. Na kwogwo odoria nie gwenda gukuririkania na gukwira ni ati wewe mutumia na because God has given you grace. Atumia ni makorogo maheto grace inene ni Ngai na especially ya gukiriria na ni joy ni muwe gukiriria wandinge muma mutetondo atumia ni muwe gukiriria na kwende to nyinge muno ikoragwo igithie na mbere no ni mukiragiriria na nikio ona inywe aige tirwara mirimu eno ya gwiciria muno ni tondo wakiriria ni uhota gushia na mutumia mwenzako. No muthuri ni gukirakiraga na kiundu kiu gikahana ihuha. Ihuha riu rikariana na thiini na riria ritiratumuka na riria rigatumuka rigakorwo ri kironda. But women know a pimple can be a wound. So instead ni akoraga murata wake akamwira tareke tuinye kathundo gakai tondiro takagitwika ihoha. They know how to take care of each other. Women, we don't know.
nikio gĩatũma ngwĩre atĩrĩrĩ wĩ mũtumia mũũgĩ na nĩguo Bibilia yugaga akaga nyũmba na moko make na mũtumia kĩrimũ nake amomoraga na moko make. Can you be that wise woman? No matter you are having a foolish man in your house, make him clever by guiding and collecting. Not in front of the people. Angĩkorwo he kĩndũ mũthuri athũire thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake nĩ kuonio nĩ wa wana mbere ya andũ. Okorwo nĩ ũkwenda mũthuri waku mũtũre mũnyitanĩte ũguo, ona angĩgeka kĩũndũ kĩa wana kana mũkorektire mbere ya andũ, make sure wa mũkorekt mũrĩ inyuerĩ. Na by that one athuri nĩ ciana njega mũno ciguaga. Ũngĩmũthomithia kĩndũ gĩtagwo zero grazing, ti atĩ nĩ wĩikarĩte mbere ya andũ we nĩ aramenwo nĩ andũ nawe ũmũmene. It comes to a situation where that man arigagwo nĩ waki, no ta ũrĩa ũtangĩririkania mũthuri waku ũhoro wa mũndũ mwarĩ ndũgũ nake, tondũ kũrĩ atumia angĩ maririkanagia athuri ao. Nawe ningiraga ũguo ngaririkana Mike, na Mike kwanja nĩoĩ kũnyitanyita mũndũ nginya guoko. Mũthuri aigua ndeto cioma akarikĩra akayaga nikio ona athuri angĩ no ũcamanie na mũthuri ndũramenya agĩthiĩ na ndũramenya agĩcoka. Nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ciugo iria akoragwo agĩikĩrio nĩ mũtumia ihana tarĩ rithathi iraima mũcinga-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa mũtumia ũyũ, for you to maintain a humble and a good family, don't mind about what the people you say, but make an agenda ya mũciĩ waku. Then sit down with your husband. Sit down with that lover. Go one by one. Na muke nigetha mugĩũka ikinya gwa ikinya mũgũka mũtwaranĩte nginya mũke na mũrĩkĩrĩrie. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ngwaragia ũhoro wa wendo. Mũthuri ũcio na wendo nĩ so much broad. Daria ũyũ ũronekana nĩ andũ. Nĩ kũrĩ wendo ũngĩ ũrĩa wĩ waku na mũthuri waku. Nĩyo ngwatanĩro ĩrĩa ya ma na hatarĩ itherũ, ĩrĩa itũ na anabii na arutwo a Jesũ. Ngwatanĩro ĩyo ĩngĩaga mũtaratara mwega, ngwatanĩro ĩyo ĩngĩaga kũiyũkio wega, na gũtirĩ ngwatanĩro mũthiaga mũhoete. Ngwatanĩro yanjĩrĩrio mwategĩrĩria praise and worship, mũgatwarana rĩrĩa ingĩ mũkona nĩ mũrikĩrire. Na angĩkorwo nĩ tũkwenda mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩ mĩega, ngwatanĩro ĩno no nginyagia ĩkorwo nayo ĩ njega. Wendo ũyũ no nginyagia ũkorwo wĩ mũgacĩru. Na toguo ndaiga ngwatanĩro ĩno tondũ ĩkoragwo ĩ yanyu mũrĩ inyuerĩ, let it not be brought out of the consultation room. Ona mũndũ ndarĩ aima thieta atarĩkĩtie gũthĩnjwo na mũrimũ ũtarĩ mũrute. Let us not come out of our theater room
before our operation is finished. Tukoragwo twitikitie maundu meri hindi iria mundu ingira thiini wa theater ati mundu ucio athie kurutwo murimu uria aima naguo, na immediately the time that person will come out of the theater will be healed. Ona angikorwo ti automatically murimu uria okumugiaga ni wathira, kindu kiria kiri kuo ni kunas angikorwo ni haima na kirema. The same way with our families. When we go to the theater room, let us pluck all which is disturbing us. Then we come out of the theater room. Ya mutureri. Kiriko gitu nawe no jigete. Uria wothe gwereire no gahigia. Wene gai muhigia wa kiriko. Reke mwire oro rigi otoguo gugite. Igo ciothe andu mwanarikanira nao ni undu wa turiko turia tuothe murikanagira nao, na especially kimuci kiriko ni kindu kimwe kia bata muno, na gutire undu ungi naguo ukoragwo wi muru thiini wa muturire-ini uyu tariria riothe waga kuiga kiriko. Na tondu gutiri andu matarikanagira mugiuka nigetha mwandane na mata waku ni mwagiaga na turiko, na gutiri kindu kiega mutumia angienda gukwariria muthenya wa umuthi onokorwo na thuri no ndamariirie ta kuiga kiriko. Thengi muno murata wakwa mundu gwitwo Bonfire kuma mwena wa Spana we mwena wa Washington. Ngai akurathime na gwike wega. Let me tell you something. Hindi iria yothe mwiga kiriko kiria murikanire na murata waku kana muruna waku, hingweo ndugu yanyu ni thiaga igikinyanagira. No andu aingi ni andu aria matahingagia irikaniro, na nikio gitumaga ona micii mingi itu niri mathina maingi ni undu wa gukorwo ni kuri andu matarahingia irikaniro iria marikanire na andu ao. Koguo kaundu karia kagi na itegwikira giugo kurikanira tondu niguo ndaritwarie uhoro wa kwirira. Tondu riria mundu yothe arahika ni kuri maundu meranagira, mukeranira na muthuri guo, mukeranira na murata waku, ona muthini wa courtship ni mwiranagira maundu maria mothe mwiranagira na mukaga kumahingia. Mundu gwitwo Elizabeth Gibbs kuma mwena wa Kent, urathimwo ni mwathani na ogeithirie mundu gwitwo Beatrice mena Reverend Elias mwathani arogocwo. Reke inde mwire gutiri kindu kiega tariria mwarikanira na mundu na mwahingia kirikaniro kiria giothe mwarikanira nake. Noguo ni kuga atiriri gatagati-ini ka maundu-ini maria maingi tugeragira ri, gatagati-ini ka maundu-ini maria maingi twikaga ri, undu uria wi wa bata na wa ma ni riria weranira undu ucio ukawikira manani na ukauhingia, ni ucementaga muturire waku na mundu uria mwikaranagia nake. Hingo ciothe riria wahingia kirikaniro kiria giothe mwiraniire na mundu, na njugaga ungiranira kirikaniro na mundu no coke kuhingia ni mix mai na muthanga na thimiti nigetha muthie mukinyitithanagia mahiga. For the foundation to be strong, there must be a mixture ya maundu nigetha mahiga manyitane na mature manyitanite. The same way with our marriages and our loves, between our lovers and our friends. No ginyagia toge korwo tukihigia irikaniro because of what we have promised one another. Nejo etia doigi mahigagia uria meranire
kuri maheanaga ihoto na makerana riu ni hagu na ndahithie tondu na manama ndieciritie ni ngukinya hau no ni turagikinyire tukuhoya tuheru. Let me tell you one thing, murata wa mundu ni uria wigaga kiriko na akahingia, no ti uria ucaragia undu wa kwira mundu kana undu wa kuhenia mundu nigetha kiriko kihane ta kiahinga. Ni tondu angikorwo ni kuri tendency ikoragwo na andu ni ati mundu angiaga kuhingia kiriko undu uria munenekaga acaragia kindu gitagwo justification. Mĩciĩ mĩingĩ ĩikarĩte terainaina nĩ tondu nĩ kũgeria tũrageria kũ-adjust maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũmathondeka matuĩke farm thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Ndeto twagĩrĩirwo kwaria nĩgetha irũme thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩcio rĩu tũrageria kũ-adjust. Nĩ mĩcumarĩ ĩyo tũrageria kukora tukarungarunga na musumari wa kurungwo no ugonyoke anytime. I want to tell you, mĩciĩ mĩingĩ ndirora ni undu wa undu ungi, irora ni undu andu nĩ marenda kugeria nĩkĩ ingĩhũrĩra haha, nĩkĩ ingĩka haha nĩgetha maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Kareke ngwire nduri undu ungi ungika no iriko kuhingia. Mutumia ukiendaga kuhingirio irikaniro iria ciothe murikanire na muthuri waku no nginyagia nawe wirute na wirute piu kuhingia irikaniro. Nĩ tondu wa mahinda uria makoretwo mathiĩte nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ mutumia mangĩtũma muthuri waku aikare akomicĩte nama na nginya ona agĩthiĩ kwĩhia kana agĩthiĩ gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire akaririkana. One thing, mutumia ũngĩkenda muthuri agũtambũre ndio haha mundu gwitwo Naomi mena mundu gwitwo Morin mathikiririe na mundu gwitwo Elizabeth mathikiririe muno. Ungikenda muthuri agutambure, don't always be positive. Sometimes maundu maria arona me negative nawe ugakoragwo wi positive, maria arona me positive nawe ugakoragwo wi negative. Mutungatiri James Ng'ethe wa Mbugua akuma Thika na nituriaria nawe niturikorwo turi nawe thiini wa studio ya Pacific Waves. Wikarire njung'wa mwena uyu nani njikarire mwena uyu ungi tungende toici cia mucii nigetha tuone uria tungicokaniria na akristiano. Muthenya umwe wa Juma we kugakorwo kwi hwaini nani gakorwo ndi rucini kwarika thiini wa studio no nigetha turungende tocia mucii tuikarire njung'wa ino ya Pacific Waves and Television tunenjoy we wi mutarani woma wa ndeto ici cia mucii. Reke ngwire, what do I mean by being negative? Angĩkorwo muthuri guo agwĩciragiria ni uramucheat kana ni uratharia, tiga gũthiĩ gũtharia atĩ nĩgetha athiĩ na mbere na gũgwĩcirĩria. Be negative about that. Nigetha muthuri waku anjie gũtambũra oro nawe na nigetha ndeto iria eciragia tarĩ cio agakora ti cio. Don't provoke evil with evil. Always provoke evil with good.
Mĩciĩ itũ mahinda maingĩ ĩũraga kana ĩkoragwo ĩna thĩna nĩ tondũ werwo ndũiga nĩ wanjia kwĩra ũguo na arĩ korwo ndona ũcio ũranjĩra tũtharie nake na arĩ korwo ndona ũcio ũranjĩra tũthiĩ nake na arĩ korwo ndona is the high time for you as a woman, if you want that man to keep on, tarekiage go understand. Akwira oguo mu provoke na kiwendo kege atariona. Na nigetha maundu maria mothe areciragiria me negative. Aka undu ange gwiciriria. The other thing, be a nagging woman. I don't want to do but but this is the right way. Be a nagging woman. Nagging, what do I mean by being nagging? Like oyin for the muthuri waku, kana mwadu osio waku, giga to maodo ine toria twawana. Giga to wara kwira atu kagatu mi ni gira atu mi gira atu mi mwere ni de waku. No we kori ole kori we na nie. Be nagging. Let him involve you in no situations. Nanigada, Tadu, I like to give example with myself. Better when it comes to money. I used to have mine, na mutumia kwa nake siyake. Toki nyangadu tukorani ya weo tigetie ke, na weo tigetie ke, tukoka. Because the other thing, yana tuma muturire wadu ukorowe very stressing, nebesha. But if you can learn to bring all your resources together, even when you are discussing about any kind of a development, the resources have been pulled together. One thing, theory momweka, you are putting a stronghold. Venye wamushiewani. Nagotiri kidu kiafata, you might think you're not doing something strong by bringing your resources together. Na mugeshira mwe hamwe iguru wakiria murona. I have come to realize when I was having my money and she was having her money, and then we are bringing the reminder, but when we agreed and we came to a point where is to pool our resources together, we found that we are moving. Murata wakwa muthuri, murata wakwa mutumia. Both of you, you are the best and fundamental pillars of your family and future. So what you do today is determining what will happen tomorrow. Na kuoguo ndirenda gukwira atiriri, wewe mutumiari ungikona uyu ndirarehe, can you please bring yours, then you pull this one. Tonda mwirire ona muthuri angikorwo na kiuga kinene atia, gutire mundu koragwo na hinya munene ta mutumia ni ari magnet, unfeasible magnet. Karibu sana my brother murata wako Moses Karomo, Ngai akurathime. We mwana wako uri Takoma na ugeithiririe your dear wife Regina Wajuguna. Ngenda kuga atiriri, gatagati-ini
ka muturire-ini wanyu ri mutumia ni ari kindu gitagwo magnet no gitekia mutumia ni ari magnet wonete muthuri onete kindu kiega mutumia wina shape ihana cuba ya thota nake huba wega undu ara entice atumia ginyona men of color tani ukona ritho niria roguo riria mwirorera na agatwarana nake no thie kuruta koia wona mundurume arumireire mutumia ndaramwariria no ni hari na magnet irathie kigucagia mundu uyu one kindu giki gina tondu mundurume agikorwo ni kuri weakness imwe nene ikoragwo thiini witu ni maitho. Karibu sana Robert Lob, my brother, yakurathime kuguo wewe mutumia. When you pull your resources at the middle, then you'll be able to pull the resources ya muthuri waku to the middle. Then you can sit down and agree the move together. Nagekorwo ni uhotaga kugoithia muti ucio ona wi munene uguo wi munene akioneka kiugana guko barabara-ini onekage mundu untouchable no oka hariwe ni uhotaga kunina hinya ucio wa mwiri ucio wothe no kanina hinya wa maitho no kanina hinya wa ciega ugatuma mundurume ukuonekete mundu karau aikarite ota mwana na angikoni uhotaga gwika uguo you can be able to build a strong home. Tiga kuga dedaga. You have all the questions for this psalm. Either fulegia kulemire ona we thukuru mundu ni ageragia different kind of equations. Nigetha one aja. For our families to be strong, women, you must be strong. Not that you have to be controllers. You have to be strong emotionally, not only physically, emotionally and spiritually. Nigatha muturire wa mishie itu uhote guthie ikinya wo ikinya. Na todo ado, they have a tendency. I want to say this because I can see so many people here. They are already in diaspora. There is no different ya mushie we America na mushie we Kenya. Todo watu walia mabiuda mushie me Kenya, no walia mabiuda mushie me America. Woman, stop changing. Don't be chained to the pattern of this place. Todo watu mia nitutenda gusejio muno ni situation ya haria tuli. Woka wakora ukaiga guku ni kwega gutia na gwito tareke guire. Before you sing that song, ask yourself, where do I want the direction of my home to go? Na nigetha muthuri uyu ona mugiikarania nake ona mugitwarana nake you feel strong. Mukirera ciana cianyu riria ciana cianyu ikamenya mukoragwo mwi kindu kimwe, because in so many families either ciana cio dadi guku niwe ugaga kana mom niwe guku ugaga. No, let's pull our strength together to build up this home. Now there are 3 things which makes
as a woman ugeka undu ucio which is a bit negative no ria muthuri agienda no ni kumugucia uramugucia agoka hakui nawe koguo gwenda kurikia na gukwira atiriri you have the key to the success of your family. As a woman, you can be able to lock or to open that family. Sometimes idhua rumeni to tendency ya kuga I don't care. As a woman, never in your life have a tendency ya kuga I don't care. Riria okoiga I don't care, it will be the end of your family. Todo mudrume ni alikindu gitagwo ego minds. Karibu sana Karumaina. We mwana wa Korea, mwana wa Kifuti Kaspat. God bless you. Odosio wa okoro ena ego mind. You are the only person who have got a remote control of this ego. Mutumia tiga kuonia muthuri waku ne useless. Tiga kuonia muthuri waku ogwo weciria no gwo tuguthie na mbere. You are told you have committed to this family up to the end of the future because you don't have a contract in marriage. You are not those people who normally have contracts. Atele wendo wito we hakwe uthira otigetie mieri ere otigetie mieri itatu nigetha uthire no. Karibu sana Regina Wajuguna. Let me tell you, you are not on contract of what you're going through. No. You are supposed to make it a perfect family all through. And you have to pull your strength together. Na riria mwa pull strength hamwe ginya ciana cianu ni ikoragwo ikimenya haha hatiri mundu no mwigihingisha. No riria mugakorwo muranitwo na mutumia waku ginya ciana cianu ni buildaga a gap between you. Na nikio ni jugaga ciana ciothe they be treated the same way. No matter Nico, no matter where, no matter what is happening, but I want to tell you, treat them in the right way. All of them. Na equally. Otikagite akaniko gatuite maitu, akaniko duite baba, akaniko duite muru maitu na nende mwedete. Gutire wada na wa mugogo. Na torono toro yo kohoro wa division ya ciana. Kendia guthie mwena ucio muno. Tondu muthi na kiumia giki gigiroraga turaria maundu maria muthuri akoragwo ki expect kuma kwi mutumia nigetha muci wa ukorwo githie na mbere. No muone maundu maria mutumia expect kuma kwi muthuri ta me manini tondu twaririe maundu mugwanja. No ithuothe tutiganaine. Onaria mutumia murakaru aragia cigo 15,000 na ndagika kana ndagika na ithaa rimwe akaria ciugo ugu parra na ndagika nini muno hinde o muthuri aritie kiugo giki kimwe. Koguo nayo expectation ya muthuri he mutumia it is still high. Akiona mesie meige ginya mutumia aragiria akaitaga ginya indo cia muci ucio aimite kanitha agakora ng'ombe ni irania ngui ni irakuga mburi ni iragamba nyau ni etia ukona yite ndio mwatukirie atia muci uyu ngui muci uyu ni nie ng'ombe muci uyu ni nie nyau muci uyu ni nie kuwe etire nyau eta ngui eta ng'ombe atekumenya
o akiaria. Can we understand? Na tondu ria twategeririe ta Ferena ndamwirie thutha wa kwaria na ndagitari ungi murata wakwa ukoragwo mwena wa Kenyatta wathomire ndikana ni guthoma kungira kana ni guthoma athire na direction iria ni itathire na tondu we athire mwena wa ndagitari na ni ngiri mwena ungi tongirigia murumanirire na mundu koguo ona tungiona nake ndi mwiraga ti ati ni guthoma muthomu kungira ni ndi muthomu mwena ungi nake ni muthomu mwena ungi no ni ageragia kunjira atiriri mirimu mingi thiini wa miturire uyu turatura ri irehagwo through our bodies, emotions and attitude. Kuhaisha kwa thakame, kureo ni mutwe, utahika. Almost all the diseases that we have in our bodies are determined by your attitude. Na uleo korago hikarite. Mulata wako. The time is far much gone. Na tondu twiguku wa Pacific Waves Radio and Television mwena wa USA, Washington, Seattle, nigwenda kumwira thank you so much ni undu wa gukorwo muri ajendari amwe ni ndona aige tukorwo na okuria thiini wa Goseni Fellowship Family Fellowship Ministry o muthenya kwanjiriria thaa igiri cia hwaini cia guku nginya thaa ithatu cia hwaini kuma Jumatatu nginya Juma. Na niliguona andu aingi muno arata mwathani ni undu wa gukorwo tukifuatana hakwa na kuogo kwa Pacific Wave and Television tuikaregia jumweno twetekeretio ni munene wa television ino ogwetwo Bwana Kiarie wa Prestige nigetha turunge ndeto cia mucie na kurungana icuri tikuga ithue ni kurungana turathie tukirungana haria waigua ni ndaiga ni hega ugetikira gukorwo ukihathondeka nawe haria uraigua handu hau mutungatiri ndunaigua uria hagiriire njira na no ngwetikira kuigua tondu na mugiku niga kimenyi umwe ndaturaga koguo ni ngwenda kumwira thank you so much ni undu wa gukorwo mwirutire gukorwo muri hamwe na ithue kuma o riria twanjirie ciegera thaa igiri na ndagika 15 niguo twanjirie na riu ni njui thaa no thiagu tondu itigitie ndagika 15 nigetha ikinye thaa 4. Thank you so much ni undu wa gukorwo muri erore tukagocamania muthenya wa Juma o guku gwa itumitaga Prestige Radio and Television tondu muratuthikiriria thiini wa radio na mugatuthikiriria thiini wa television ciothe cia America na kuoguo ni tukwenda kumwira thank you so much ni gukorwo muri eroreri ega na ehokeku na itanarikia ni gwenda gutuma ndumiriri yakwa ya macaka ya kuria gwitu mwena wa Banana gitumira murata wakwa wa hakui muno witagwo Bwana Kafeu ni undu ni aratigirwo ni mwanake wa muru wa ithe ngugwitwo Bwana Kifere na atigwo ni kamwanake gwitwo Brian wiho uragire na mutino kuria mwena wa Kiogora na niguga pole sana family ya Bwana Kifere inywe mutigitwo ni Brian mwanake urari na a very bright future but let me tell you utiri undu no mwe umaga Ngai na thutha na koguo maundu mothe mekeka kwa wega kuri aria mehokete mwathani na makamwenda koguo endwa kwa thiini wa mwathani family ya Bwana Kifere twetikire tondu uguo ni kuhandite nohoro cio ni muthiririku tuine rwimbo rurainirwo ni mundu gwitwo kwa mitha mugikuruga reke yakahuruke tiga ikomorera
nirugendo anyitete reke yakahuruke. Tureke Bryant akahuruke nitondu nirugendo agwatete. Ni kuri na macakaya mangi meharia mwena wa Ruaka mamuiritu wa Kaduas ona kuono gutuma ndumiriri cia macakaya ona inyue Ngai amurathime na muhe kihorero thiini wa ngoro cianyu na makiria mahinda maya ngoro cianyu cinamite. Thank you so much. Niodo wa gukorwo muri hamwe na ithuĩ. Thank you muno Josephine wa Kimani ona we ndakuna ni guingirite thiini wa television na angi aingi aria matahitete my inbox no ni ndirakiona ni muri aingi muno arumiriri a Prestige Radio Wave and Television. Ngai amurathime na mwike wega na muturie thiini wa kigunya-ini giake ni tondu gutire Ngai ungi uhana toyu. Ni Ngai muthemba uria mwega na tuikara thiini wake na tuture tumwihokete. Mĩciĩ itu ni kwagira, maundu maitu ni mekwagira, hatiri undu ona umwe uguthie mulama. Maundu mothe megukorwo mari mega ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Jehova ota uria turaga muoyo ni twagucokeria ngatho ni undu wa ihinda riu watũhe thiini wa radio and television ya Prestige. Twahoya wega waku no tugi waku Ngai iturere na ndungata ici ciaku iratuthirikiriria na iratwirorera na nigetha wega waku no tugi waku Ngai wonekage mahinda-ini mari mothe na especially ithuĩ tũrĩ thiini wa mabũrũri-inĩ maya ma nanja Ngai twakuhoya Ngai ũtũteithie gũthondeka mĩciĩ itũ na nĩ tondũ ũrĩho o ta ũrĩa muthamaki wa Israeli oire the council kuma kwi ndungata yaku Elisha na ndatuĩkire wa kũhũrwo nĩ ciana cia thigari cia Assyria. Twahoya Mwathani ũtũheage council thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ na nĩgetha ithe witũ na rĩrĩa twamũkĩrwo nĩ thigari kana nĩ andu aku makodo na kodo nigetha manine mĩciĩ itũ kana maũndũ marĩa moka nigetha manine mĩciĩ itũ. You make us firm in our families so that Jehovah Lord we can stand firm and we see your salvation to our families. We worship you and we give you honor and we give you glory. Thank you, Jehovah Lord, because everything that you happen in this studio today, I open up that, Jehovah God, you bless each and every person who will stand and sit in this studio, from the technicians and all the people who will be presenting. I put them before thy hands, oh dear Father, so that, God, you can do great things to them. For this we pray, believing and trusting that our Lord God, you are hearing us. In the mighty name of Jesus, we do pray, trust, and believe. Amen. Toria mwelile dugata kanitha wa Anglikana wa Christ the King Anglican Church mwena wa Kent na niguo kanitha uria utari wahigwo nginya umuthi ona corona yukite nituguo ne kuonera kumwira atiri Ngai akoretwo agituruirira na njira nyingi muno thiini wa matũra-inĩ maya ma Washington. Onawe ugenda kurathimwo na ngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrathimanĩrio na ithuĩ na ithuĩ tũcerere mwena wa kũrĩa mwena wa Kent Military Road nigetha tũnyitanĩre nawe o kiumia kwanjĩrĩria thaa 5:30 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Ngai amũrathime amũtindie wega na andũ arĩa megũthiĩ gũkoma. Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Kinya tugakĩonana mũthenya wa Juma o haha tũrĩ mathaa o ta macio. Ngai aromwĩka wega na amũtũrie thĩinĩ wa thayũ wake.